Mathina maria macũngĩrĩirio nĩ mbura ĩrĩa ĩraurire mũthenya wa gatano ũtukũ mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ nĩmonekete kĩroko gĩa gũkĩa ũmũthĩ. Barabara na ndaraca kũmwe nĩ ithũkangĩte kumana na mbura ĩno. Magana ma athii nĩ makwamĩte makĩria ma mathaa matatũ kaunti-inĩ ya Bomet thutha wa ndaraca ya Mugenik barabara-inĩ ya Sotik ũgĩthiĩ Gĩthii kwaraha na kũrũgamia mĩhang'o ya ũkui. Aikari matetetie thirikari na kuga nĩ ĩtiganĩirie ũthondeki wa ndaraca ĩno, kuona yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo yoetwo igũrũ nĩ ũndũ wa athii a gũthiĩ Gĩthii, Mogori na Sirare arĩa mahĩtũkagĩra barabara-inĩ ĩno. Borithi maragiragia ngari cihĩtũke kwa ihinda nĩguo kũmathara kumana na ũgwati ũyũ. Machi ilijaa hapa Mugenik na tunaomba serikali mtusaidie kutuchengea hii daraja ya Mugenik. Sisi tumeumia sana. Tunaona amefunga biashara sana hapa Sotik. So serikali mtusaidie, mtuangalilie hii daraja ya Mugenik. Tumeumia, hata wafanyikazi wenye wanafanya kazi Sotik, wafanyikazi wa matatu wameumia, na tunataka president utuonee hii daraja ya Mugenik. Mimi nafanyanga biashara Sotik. Hii mto imetusumbua kwa muda mrefu, ikinyesha mafuriko inakuwa gari zinashindwa kupita. So tunaomba serikali iwasaidia watu. Naona fanya watu wanasumbuka kurudi, wengine wanasumbuka kupita. Na kuona Narok ya irathĩro, athii nĩ makwamĩte barabara-inĩ ya Mai Mahiũ ũgĩthiĩ Narok thutha wa mbura nene kũhinga rami na gũthararia mĩhang'o ya ũkui. Na kuo mwena wa Kericho, andũ mararũgire kuma mbathi-inĩ ĩno ĩrĩa ĩrakwamire hakuhĩ na ndaraca ya Mogor thutha wa mbura nene kura na gũtutha na ũguo kwaraha ndaraca igũrũ, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie yage kũhĩtũkĩka na gũikia maica ma aikari arĩa mariganĩtie nayo hau ũgwati-inĩ. Familia wanaishi tu karibu na hapa, na ikiendelea kunyesha itabidi tuwatoe karibu na kwa mto. So tunaomba Mheshimiwa Rais aangalie hii daraja iwekwe juu kidogo. Daraja la Mogor Kibara kuelekea Soit kwenda sehemu za huko factory ya miwa itengenezwe hiyo, ndio ili masaa wetu kwenda huko Soit. Na kuo Makueni rũĩ rwa Sultan Hamud nĩ rũratuire na gũcũngĩrĩria barabara ya Nairobi gũthiĩ Mombasa yage kũhĩtũkĩka, na ũguo mĩhang'o ya ũkui ĩrarorio barabara-inĩ ya Makĩndũ gũthiĩ Machakos nĩguo kũnyihanyihia mũhatĩkano. Ona ruo rũĩ rwa Musui rũrĩa rwakururirie andũ 10 mwaka wa 2024 nĩ rũratuthire ũtukũ wa ira. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njoki wa Mwangi.